hena muthuri uramuriro uko kumitandao-ini ndrona akirwo ni wekya na iteke cimenene wakiri wakwa ndari arahuruka rastia ni arari na kesi nene muno yakwa muhurukie ndukamuturia bara ndikoria ariko no gugithukuma rindi na cia kuria wakiri ningi onake wakiri no ugati hiyo nawe di wangari tena tago wangari angari muhumukie kidogo kehuruke nditimura no njegaira thengio muno uratumarire ngithiuruka kunyo marangi ngikemuona kapogori kapogori gahandu tarathie wega sekeli sitige gutire ikigererio MP atianga kigererio ni twaro ngi huru direct githomo gituike free yes githomo getha gituike free andu no ndamu ni hakuhoteka spin to mura spin wago uyo bro kiwete digwa wega kama ndwatiro kiburi ego kisugusugu tiganake na shujega muno thank you wega muno twagicokeria mwathani ngatho niguo na no twebe twire mwathani ni wega tondu gutuhe jumaine ya umuthi ona kiheo kia muoyo kaida kora we makumagara na bara kora mutakayo hambirire na haha roundabout haha ta ukigira town ma we ni cool waona wakinya we mugima wacokeria ngai ngatho tawe tumwire ni wega tondu ani atukinyie aya thai ni twagutia mwathani we ngai mwene hinya wothe tuya gutire na ngai ungi uhana tawe thengio ni tondu wa rucini rwa umuthi thengio ni gutugitira na gutumenyerera watwara hura thayo mwathani watukinya gikaru gigi turi thayo ni twacokia ngatho tondu ni tuwe mwathani ti kwagirira no ni tha ciaku twanengera na mwiruri moko-ini maku mwathani yo arahukite hamwe na ithui nigetha umurathime no mwike wega akivanga guthie mawira-ini make ma umuthi witikire gutwarana hamwe nake witikire kumurathima na nigetha acoke akinaga rwimbo rwa gikeno ni twacokia ngatho ni twagutia mwathani twakwihokera muthenya uyu nigetha ututongorie no tureithie naguo hotani ria umanaga na kuruikarani hamwe na ithui na thiini wa Kristo Jesu tuthikire thank you. Good morning muroreri wa Kameme TV tariki ni 13 one day tu muthenya uri ukoragwo wetereirwo muno makiri no muthenya umwe ndugakorwo wina pressure ndithu turi guku tugutithania nawe na ruciu tugakorwo twi hamwe na ngai kunyitogeni muno makiri nigetha tugukorwo tugitirithania guku thiini wa Kameme TV tabarira tingi ni yarikira thangetwo nonsizi mwari wa ng'ethe wa Buikuma kuria county ya Kiambu na ndigikoragwo ndi wika ya mundu mutu agethiagirwo niguo gutuka yes maina kiumo mucera ambare ya mutaimeri mathani ndo monginake maina ni awaku mukuria county itanga kuria county ya Murang'a haria mukuru wa Nyagathanga iyo ikuria kiharu haria Gaturi ngatho cia mwanya tukunyitio geni oro ringi na nigetha witikire gukorwo githie na mbere na kunyitana na ithuĩ na ithuĩ tukumenyithia maria marathie na mbere na gukiyumiria na no utwaririe kwitukira thini wa Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa Xnet Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook kwa maina kihumo ya kodi Agnes Nonsizi na uno tukiaraniria tukimenya ni atia na ithuĩ atumia othe muthi ni turarurugana turathie kuria Naikuru hoya Heaven's Gate kuguo tutigakorwo ku muthenya wa rucio ona ni ngwendaga kuwa ugo rucio no njage kuroka tene kiria tondu arumene turathie men's conference kwambiririo muthi hwaini tutira kwamba kuga tutigatharikirwo tigatharikirwo rithu netho cia muturira wanyu twatha kuhithukirwo kana wanda kana gokia guthie niki turagithii kuma muthi hwaini turaga ku mena mathina hasa mathina maki andu othe mathina maki mamezi kai kwa mundu tarire o ti mundu ko rega wa relationship asa nene breaki andu moya ka breaki especially lu actually ni mtu rasia mwari no ri etagwo ate muthuri uria bari ni wa nguku ti wa nguku ira stem ginya wakire na igire ona mwaka ona last time yukora na igire ari ha Murang'a bado ona muigai ni ari na yake muigai waje we okay ri tare no chair tutirauga muno tutira utoria mundu gwati utotara rosi we tera irosi ni wako kuna breaking news andike mohoro men's only men only okay ni maroka tondu no atatigitukania na andu anja niguo okay ko ni arume atheri maroka ona ti mathina mo twaraga no urakira mohoro mo waura
Ndio kiuga ni arume atheri. Ni arume atheri na muno ti bathina ni kwibanga. Wa digital no mu stream live. Tugathira live tukirikia. Tirathie mbere. Neretie mukaniria ni iriku. Ni turathi kwibanga horo wa micii. Nderetia mbere. Makiria ni tondu ni twenda kwibanga nona rucio ni Valentine. Okay. Uria tuguikarania wega na tukwendana muno wa micii. Riu toka hwa riu andu kugurura hwa ri tuthiaga kwariria haria makinya maria mundu agirwo gwika atia Karanja ngugi MC ekuo ngugi ni aroka no tukana gwite ni gucererwo tagia kiba mwangari ni aroka na kayari tari ni ko ngugi ni gucererwo ya ngigwe ni gucererwo ni ngari ri he mzee uria wetagwo ni ritwa rirora mzee uria mahari tumia ingi no ni ahurukire Kibor toriu muri president nao Kibor Jira tu. Hena ndweri. Jira ndikuga. Kai, Jackson ni kuhoria gaka. Jira. Gai hasa sio hasa. Ni hile tikiti wa ndege. Usio Jackson aragweta. Okay. Kugo ginya mwena kiria mwena diaspora representation. Actually mokite muno. Okay. Ona kwesa kule ndo makuhoraga thimu mego kugiru sindo gioka. Kwa to communicate na ona gikonya. Already melanite. Andu mego ku. Ni muthenya munene ni ukorwo ni tuko munene muno. Oro gwo niguo mucebaragia gwetha mbeca ri. Andu no maguteithikira oku bado. Na andu mahego session ya riri gucenjania ideas. Mundu acenjania ni no njikiona na kionge gukanie ri ugikodi na kina no njigithie mwena muna. Andu no mateithanagia uguo. Okay. MC Eho. Wewe da mundu akiuma erote no gutongoretie kiria. Asa ndenda kumenya. Nona rucio hwaine. Nigetha riri, nona ginya uhiki MC bara mainithagia ithia thuri mokerio i haria mainaga twist ithia tumie tuticokaga tukerwo mundu agire wake. Nigetha aria matigwo siku na watumia aria matigwo siku meketa. Riu reici turenda kumenya. Nigetha rucio mundu amuharikia ri, mundu akagira wa akagira. Asa. Kana mundu ri ere makagira wa. Leke andu maikare uguo ni tugoka. Sasa tu dropera ipini. Ni tugoka. Nigetha mo tutire na thina thie ifiu. Ona mwenda guthia na remuthite weekend. Na ninge mohota guka mutuikie. Mohota guka mutuikie mageri-ini. Kwina hindi bado akwenyerekia. Nitwenyerekia. Ona rire muka mandiri mwathie Friday ri ti conference mukoragwo muthiite so ti mugiraga no ni mumenyaga kuria turi kwa maheni riu twatigire kuhenania kuguo na thaa ici ri kuga gutikumeki ungimaka muno onete andu marite raini hau kigongona kigaga ate abogo ne ume yetereirwo abogo bangiirwo raini ugacoka igwa ati ona ti umwe ati ni wetu ni miri ona njoithie haha riu rona riu ni tondu wa kurigiriria ri tukamwira uria tugacira haya riu ri tukimanengere sakeri ni tumanengere mbeca ni tumanengere kaikire ciao gwitukira kuria kwa paybill yes 137171 account ni mukandika ndemwa k na gwikira ciringi 99 ukihotanira ciringi 100 137171 account name ni kwandika ndemwa k kana ni gwikira ciringi ciaku 99 ukihotanira ciringi 300 na 100 na ciringi 10,000 haria thini wa M-Pesa yaku ni njira huthu muno makiria riu cio nigetha mundu agikare na kanyamu muhuko tondu riu ri ona thie handu especially atumie mugerie nigetha muthie handu twihure ngorobathi unywe ka juice rucio muri ka tutiramu makiri macungwa ona tutoire turi ika mukoragwo ho mwe figures na ni rucio nginya figa ndiriho riu okore figa mwenda rucio bwe aruni muikare uguo Jesu ni wene ithu turi ngai ithuothe turi mwathani ha ciro huru market mitambo-ini good morning pamoja sana gethia Agnes Nonsizi mandagithika muno ciro oh yeah ciro kubwa seeds na kerauga jara hurra customers ciakwa cia kubwa seeds na Ivasha Reverend Jogwa Kameme mahio na mami wao maito wini gitau kana mama kiragwe kuria kanyithi mayaihi magena muthenya wega nako igatiriri ni atugeithia rucine twina rudagao ngagithika muno oya munyire wa waya
Nĩ ndoya kamweke gaka ndĩmũgeithie. Ndogeithĩka mũno Mũnyĩrĩ twĩre kana nĩatumĩte thabarĩ. We Mũnyĩrĩ no nginya tũmenye kana tũratwarana kana we nĩ atĩa. Na andũ arĩa igwe na andũ macoka na thutha tũtiratwarana nao. Na mũndũ ũrathiĩ gũtwanĩka. Andũ Kenya Benjamin na mama. Tutire andũ thimũ nĩ irahorio. Martin Karũa kagwa thĩ. Aratwĩra ũhoro wa thimũ 23 atĩ gũthengera ngũĩ nĩ gwa kũheithia mũndũ gĩtĩo. Ĩndĩ kĩrimũ gũtirĩ gĩtenda burugano. Rĩu nĩ tondũ wa gũthengerera ngũĩ rĩ tũkahoria thimũ. Kamau Kanyi. Good morning. Aya mũndũ gwĩtwo Mũraya Mũhunjĩra kĩrĩ kũrĩ na irutia nake Martin MKN Dan Kanidegwa Molo. Nĩ Molo. Nĩ Molo. Ntago Molo. Molo nĩ tutire. No Jackson ga Moro. No andũ anyire mo wa Moro. Gũtirĩ no ti andũ anyire nĩ agĩkũyũ kĩingĩ nĩ Moro. Wakuĩte nĩ kũ? Si nĩ Molo. Nĩ Moro kana nĩ Moro? Wĩtagwo atĩa? Nĩ Moro. Rũgano. Aya eko Moro. Kari Steve, good morning. Judy Maina nake eko mũno makĩria. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Ruth Karani na mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa Anthony Gacunga Dr. Who ndamuonete nditimũrano ira. Empress Shania Reiga watching from Kikuyu. Akina mwapenda. Kitu napenda. Asante kwa kutupenda tukapendeka. Niguo. Mwangi wa Idanda kĩrĩ kũrĩa kwa Githumu Kandara. Tũrehagwo mũno na mũndũ gwĩtwo Faris Wafanja. Good morning no season na Maina de Saudi Arabia. Ngeithĩria kanjũrĩ wa Makoroto na Shabab na my mom dad Wainaina Matheri and my family make kanjũrĩ all color. Nĩ mageithĩke. Yes, Charity Jerry Emau wakaiga tukiri hamwe na mundu gwitwo Wanaruona kaiga tumiamka poa na Yesu kayonete mariku kebubuche kiro githora gya 45 na mwalimu Ombaye watching from Murera Secondary Juja. Murera ni Kiboi. Murera Secondary Juja go hope ni maragithondekirwo mathina ma wale matarari na mai na Anthony ageithirio Samuel Kihara chairman wa Kikuyu. MC Gachari kuma Girigiri ni akugeithia. Ndageithika muno. Yes, na teacher Jenkins wakwa Ben ndakiarahuka. Akaige ku muno makiria. Kabisa. Riu we tutigie nyitane na kijana wa mwalimu. Ako hapa na kuna mtu akona birthday. Aya. Ndo huyo. Ni Nyabura Ng'ang'a wa Nyamakima. Aja. Akona birthday leo. Alizaliwa leo. Siku ya muhimu sana. Sasa yata shikanisha leo ni birthday, kesho ni Valentine. Alafu no amenya kada muthuri wake ndiye kana ekuhota. Ndi wamuheithia niki no akwira ni ari ni ari. Okay. No na Zakari. Na Zakari no turabangite thabarĩ nake onake. Ndari kuo. We na nduti wita butuga. No kumwira ni getha understand. We ndutige mundu. You will be shot as the messenger. Atiriri ni Nyabura ndi na thina ani Nyabura ndi na thina ni information ndirakinyia. Okay. Haya, happiest birthday ani Nyambura na ukigĩa na muthenya mwega wa guciarwo kabisa. Ona Triza arari nayo ira no ndanatwira. Triza Jabi kare gaito. Okay, ni atumire keki no sawa. Kile tukagetago Lili. Aya. Ya ndwendigi ya ndwa February maciarirwo. Fiu. Maregire guciarwo 29. Aha, sawa. Tuga celebrate cigana ona. Tuga celebrate no soga tuterere ingĩ. Kabisa. Riu toru kijana wa mwalimu eguku ri tukiratherera kabisa tucoke tukimenya magatheti marauga ate oya atiri undu ungi aya
Oya ngatho cia mwanya thengi muno makiria kunyitwo gini ro rucini rwa kirathimo twanegererio ni mwathani orogo ni tondu wa gutwenda na otoria njugire ti kwagirira muno aca no ni tha cia mwathani tukinyitie ha tukinyite muthenya umuthi na tondu tuna kanya kangenie nawe tukagia na kanya ga gucokia ngatho na gukuhoya mwathani getha tumenye wendo wake na tukorwo tukihota gukinyaniria maria arenda tukinyaniria umuthi tuna kijana mwarimu thiini wa studio gwiraga ya mundu mwe thiagirwo gutuka ciari igirite magone mwatu tukugaragaria nginya tukinyie haria themwe karibu sana thank you isi igiri ni thegere itiri ciare mone mwatu itiri ciare mone mwatu ndu ni ciendete uki muno riu ci mweri no ureme no cire igiri cikuhurana naguo cikung'ara go nginya ire uki asante sana kuria gikira gutire na uru ni njiriga ku no bara turakirwo ciarami ine ndaiguire andu makiuga ati mbeca ciothe cia development iratwarwo Kikuyu okire kwanyu ni majority leader na ithu turakiuga atiri ogu angigura mugate ri we ni gutinda ukimuria kuria arutire mbeca ti urie we ni kuria mugate yani ukande bufu kuria gwitu bofuro okana karia getagwo kagui mukaria okana gikene ndirega kuinuka mukaria iyo mutingitinda mukiria iyo ararutire ku niguo ati mundu agwititie mbeca we reke twikirerwo bara ithui inyu ni muguciria ithui bara ni tukuria ni irikaga atigana andu bara ni irikaga taru ndiragithiete gwetha waru Nyandarua ndirakora kwi kundu nginya utangikigira waru ni bara guthuka waru ikuo kwanza iria njega thaka cingiruga cipo no kwa kugera gutiri thina munene na kuu nikuo kwa mbere ndonire cihuruta ni uraigua kwina cihuruta nyingi we ni cionete kwindi ingihite about 2 weeks 3 weeks ago na ndori atonyi othe marauga atiriri it's a good sign ya harvest kiu kia white ri ni kiega koguo ni kimera giki turaingira thina wakio gikwagira kana kiramire tukiri nakio kimera already igiki haya ndurahehia bebe baido igikuo riu atika kinya gikingi nigetha andu mehage ni mwaka wa riri ni mwaka wa kimera andu mukibange mu barabara na andu mebange no riu ucio ti uhoro wa tonyi riu tio marakingira no rona ni nyonete cihuruta before icio cia white na gukagia harvest ni toria tuga thungururu ni gukura ciona ri ona tuthigiriri ungiona ni twaumira marima tuoka nyumba ri gwetha irio ri umenye mbura ye hakuhi ithe ti kwihariria kara kihariria no kigeithike ndageithika muno no ageithio ni Kameme wa Texas ari haria 87 na wamukire ngeithi cia wanyoika wa kungu kuria Kakamega na Gerard Karoki ari haria All Energy gwira ucerere muthuri ucio akorwo 24 hours na jenga kawaya aranjire haria rironi na ni aratwirorera jenga kawaya thegeithika erironi etagwo kawaya tondu agithondeka kawaya ni makanika wa waya na ngwenda kuria kawaya ri kana ni waya no yagikuyu tuthiaga atiriri agikuyu maragia kuringana na wira uria mundu arutaga no igua njoroge wa makara Kamau wa mutura tariu wona wanjiriria kwendia kiria kwendia tairi kihumo wa tairi no no yo nawe ugitagwo kihumo ni undu wa jenga wa mari arafu riu kawaya ndagiukira hau ni undu wa hau to uria makijita mwanaka wa mwarimu ni undu wa gukirirwo ni mwarimu kijana wa mwarimu na kio rugu niguo wega toru ni umenyaga ndwethaga mundu muno ni kihumo wa Kameme wa mwetha kihumo kiariganira ri ugetha Kameme kiumo gigoka mugiku ndari stress asa etanaga kuringana na wira ndu ni ugite ritwo ni mbukio akiugite ritwo ni mbukio gutirire ta kuria mwana koguo wetwo Wanjiro wa Sirio itikira wetwo Njoroge wa Mandathi itikira ndio sio tutaga wambe gukuria na Ivasha sio kubwa seeds tuendagiria mbegu kuria mwana wa Ivasha undu muhuthu ni kuhuthia wira Leka tũngĩre thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na tũkwambĩrĩria na riboti ĩno ya kĩeha ĩno tũrathiĩ kana bũrũri thiĩ na mbere na gũgĩcakaya nĩ tondũ wa njamba ĩno ya mahenya ma marathon ĩno ĩrakorirwo ĩgĩtũtiga ĩgwĩtwo Cape Town nĩona ngari ĩ hau ĩyo nĩyo ngari ĩrĩa yarĩ nayo na ngari ĩyo nĩ ngũthe mũno makĩria mena coach wake marakorirwo magĩkua thĩinĩ wa mũtino-inĩ ũyũ
riboti iria igite na mbere na gwikirwo ritũ na njĩra ndaya thĩinĩ wa karatathi ka namba 6 nĩ ũkũmĩona nginya tukĩrwo mahinda marĩa arakĩrĩ namo mbere ya ahurũkĩte na cioneki iria arakĩrĩ nacio na nĩ njamba ĩrarĩ na rũciũ rwega. Njamba ĩno ĩrarĩ na mayũ rĩrĩa ndamuonire agĩteng'era mathaa merĩ na second 35 marathon ya 42 kilometers ngĩmenya rĩu Kipchoge rĩu no agĩa na challenge wĩho wa biũ tondũ we ndarĩ na pacers iria cia nĩwana cia rĩza ateng'erire ũguo Mwang'a na akĩrĩkia rĩu rĩ niĩ nĩ ndonete star yake kana njata yake rĩ nĩyathiĩ igũrũ na agĩtũma ndĩmũmenye Kiptum ngĩkĩmenya maũndũ nĩ magĩra he was destined for great things na rĩu rĩ gĩkuũ nĩ kĩũru tondũ na nĩkĩo kĩragwo nĩ mũici tondũ gĩũkaga gĩgakũiyĩra kĩndũ kĩrĩa kiuma kĩega ũgatigwo ũguo na pole kũrĩ family nĩ kana ka mũmwe ndĩronire ithe akĩaria kana kamwe na rĩmwe nĩ njiguagĩra andũ ta acio tha tondũ ti kwenda rĩngĩ endire kũgĩa kamwe nĩ angĩendire kũgĩa tũingĩ mũndũ nĩ ekoraga na raugire nĩ advice ya ndagĩtarĩ yatũmire magĩe na kana kamwe rĩu rĩ mũndũ nĩ ekoraga rĩngĩ ndũnagĩa twana tũingĩ na rĩu gaga kamwe rĩ gagagũtiga we mũthuri gũtirĩ mũthuri kana mũtumia mũciari wĩciragia no athike mwana na nĩ ũndũ wĩ ruo tondũ gũkuĩrwo nĩ mwana nĩ ta we wakua tondũ nĩ thakame yaku nĩ part yaku yekate gũtihana gũkuĩrwo nĩ brother kana sister kana mũciari kana mwana nĩ arĩ maturo meho na especially rĩu gũkua nĩ ũndũ wa accident rĩ ndũĩ nĩ sudden ti kaũndũ ti ũrĩa rĩngĩ mũndũ akĩgĩa na mũrimũ akarwara ũkona nĩ aragiĩka ũkamuohora mũndũ mũratigana nĩ mũkaranĩire na matanya manene mũno na agakwĩra nĩ egũthiĩ marathon ĩyo ĩngĩ pro breaking nginya record yake na nĩma nĩ aronanĩtie no ahote nginya training ciake nĩ ironanĩtie ũguo koguo pole nginya gwĩ bũrũri nĩ ũndũ wa gũte start ĩno na borithi kũrĩa mũkĩrore maũndũ mothe angles ciothe cia accident o kũrĩ ona andũ mena nganja ona itherĩ ena nganja tondũ nĩ arauga kũrĩ andũ matũmĩtwo maramũcaria andũ strange ataramenya rĩu ndũngĩkĩmenya kana marakĩmũcaragia nĩgetha mamũhamu kana marakĩmwethaga hihi nĩgetha magĩcaine contract ĩngĩ ya gũgĩteng'era mwena ũngĩ you never know koguo nĩ wega borithi kũrĩa makirie maũndũ maya na nĩ wega gũkiria nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo public interest nĩgetha andũ mũhurũkie matarĩ na ciũria matarĩ na kana maiganĩire matigako makiuga nĩ ng'ania nĩ kana possibilities rĩu handũ ha ũguo rĩ kaba borithi meke ũthuthuria mũiganu na ikuũ ciothe ciĩkĩkaga nja ya thibitarĩ nĩ cibataraga ciĩkwo nginya postmortem na maũndũ macio mothe investigation complete nĩgetha ũgakĩmenyeka atĩ hatirĩ mũndũ wa gũthire ngari ĩno nĩgetha agĩkĩmĩikia na to maũndũ mau manoneka nĩ ndirikanaga ngĩthoma ka history ka Kipsang Muge ũrĩa acemanirie na accident yake ngaroria iria aratwara iria cukuru na nĩ holiday rĩu ũkarigwo nĩ cukuru ĩrĩkũ gũtwaragĩrwo iria rĩa Nyayo so maũndũ mangĩ nĩ mendaga gũkirio na hĩndĩ ĩyo kwarĩ tension ya siasa koguo nĩ ta tension ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya 0708 na kwĩ ma MP merĩ makuire nĩ ũndũ wa kũrathwo na mĩcinga ũmwe etagwo Mugabe were ha Nairobi na ũcio ũngĩ arĩ wa Eldoret itararirikana rĩtwa nona maũndũ macio no macokire kũrehe thigithigi although andũ nĩ makĩnyitirwo arĩa moragire ũrĩa wa kũrĩa Eldoret nĩ mohirwo if I recall tondũ cira ũcio waciragwo nĩ Maraga hĩndĩ ĩno arĩ magistrate I think Naikuru so maũndũ mangĩ nĩ mendaga gũsolvwo nĩgetha andũ magatiga gũtigwo na ciũria nganja igathira nĩgetha tũkĩhurũkie njamba ĩno rĩ tũgakĩiganĩra tondũ ithuothe nĩ tũramwendete nĩ ũndũ wa gũtũteng'erera na gũtũrehera glory na mahenya no ĩkoragwo individual sport koguo nĩ irehagĩra bũrũri maũndũ manene mega na rĩtwa rĩega nĩ ndeto ũkũmĩona karatathi gaka namba 6:30 na karatathi ka 31 reke tũcoke hau karatathi gũka mbere na rĩu tũcoke harĩa thĩ kidogo kũratuĩka mũhatĩkano ũrĩa wĩ mathukuru-inĩ maitũ ndũrĩ wonekana na nĩ tondũ wa 100% transition rĩu kũratuĩka arutani thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte marahũthĩra wabici ciao ta irathi
laboratories na kundu kungi ciana igathomera nja wa tent ni tondu irathi ni njihuru karatathi kana bainya ni gatarire tuteno makiria kijana wa mwalimu ndamiona ngwire maundu meri mekikaga kuria thukuru kana matatu undu wa mbere ciana na aciari mekuo itondu ciana ici ciumite micii koguo ciana na aciari me sawa na ratios ni njega no kindu kiria tutari tutire na arimu a kuigana na twitikire uguo na tutire na infrastructure ya kuigana ati nigetha tu achieve igana kwa igana andu mauma primary maga progress junior secondary maga progress high school ni tubataire maundu meri infrastructure niwe uri uragweta marabu domu agoro ni boarding irathi okay maundu macio na tugacoka tugabatara arimu kindu gia gatatu kiria kigiaga andu muno ni school fees na tuturite tugite na rureri ruona ira ndironire ukeheo horo ona hari muthenya ungi wirika kuheo ati uhoro uyu wa basari ri ni utigano nguo mbeca ciothe ni twaro cukuru ungienda kuiganania ciana ri niki kiratuma woe tubesa tunini tuheo gavana heane basari tubesa tunini tuheo MP heane basari tungi tunini women representative mbeca icio ona kuri okundu ikurira tondu administration ya mbeca icio iika kuria wabici ya MCA wabici ya gavana yao githe to cirandika andu mbeca icio nyingi ni kura cigwika te cikura kasitangio itumwo cukuru ita riu ngithi national schools gwi kundu maroya ciana 600 cia form 1 ukakora kwi kundu maroya ciana 700 cia form 1 ciana icio ri ni stream kenda 10 ungitarana namba iria ciitikiritio iria recommended ciana ici gathoma ri ni quality ni koimira na no igwa kuria ni twari uhoro wa national school tondu ciana nacio ri ni ciendete national schools nigetha kuhega chance kau kana ingira ki university alright kindu kiria tutari ni indo icio ithatu infrastructure arimu school fees na yet tuga githomo kiagirire gukorwo gigia bure gigi provide it's a basic right togo mwana wothe haria katiba chapter 1 ri yuga githomo ni basic na niyo basic right iria yagirirwo ni kuheanwo to ria health yagirirwo ni kuheanwo ni thirikari uguo riu ri I think modeling ito ya githomo ri it's very wrong taru ingikuria ri na we reporter ni reportaga ri na wandikaga mohoro ri no uwe kuria junior secondary irathi nginya macogue mwenyewe no uwe riu andu ni guess work ati he grade 9 iguthio high school guess work riu ri gutire cukuru yuwe kana ni yagirire ni gwaka irathi cia grade 9 itondu gutikiri haya woria mwena wa national government ri ukaigwa CDF ati ni rongereirwo ya gwaka irathi CDF of course cannot be enough tondu igika mapu cukuru tariu kuria gwitu gikundu itu cukuru nyinge muno gwi kundu gwi to cukuru tunini ugakora constituency ngima kana county ngima ina cukuru ta 20 no riu gwi kundu kwina cukuru nyinge muno kuu nakuo guguthia atia koguo ni twagiru na thuru rora turatengera mwaka riu twi February 13 mwaka uyu ukora uga uguthira na ndagika cigana guthie na January matina menyo ria yathira kuvucio uguo kuvucoria ri twakinya December githu tutiingira kira tutiingira January grade 9 tukumaroria nako ni mutaturagio riu tuhanite uria mugikuyu atengeraga gwatuka wahinda gutukire ni tutengerete riu gutukite muno na andu mairo komaki riu turia tukirire biu karatathi gukwa namba 4 ri macogu nake ni araria ringi nindironire akira university ciethe mbeca na mwena ungi amaire erai bio na inyu ni muhairwo muno ri na tondu rigi kwina tumathina twikuo twina challenges ya hororie funding ona inyu mutigicirie at least outside the box no ri mona university ona cio ri menda gwiciririo niki kuna nikuo think tank ku andu magithomete muno ri ni ku andu magiru no gukora magiciria ri ta riu ukaraga research ndikagwo ria we ungienda to taru uhoro ta wa GMO ri tutiagirirwo ni kuheagwo ni ministry twagirirwo ni kuheo ni university ici cia ngirigaca nio magirirwo no koma gitwira andu ta Karlo aya mararora uhoro wa mbegu uhoro wa nginya cia nyamu
acio nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwendia ũhoro wa GMO tondũ kanitha ndĩrĩ na research ĩkĩte ya GMO na kanitha ona nĩyo eregaga GMO mũno rĩu nĩ tondũ aya nĩ mekire atĩ makomire ũhoro wa nginya gwaka roketi gũthiĩ space twagĩrĩirwo nĩ kwĩragwo nĩ UON nĩ akĩrĩ wathomi na kũu nĩkuo twaitĩrĩire brain ciothe hakiri ciothe iria njega ĩragwo cream dira cream itĩrĩirwo kũu andũ a gwĩciria gũikara thĩ gwĩciria na rĩu matiratũhe solution rĩu manerwo nĩ macogu ũrĩa megwĩka handũ o mangĩĩrire tene kĩarĩki kĩmwe rĩ na niĩ ti nĩ ndakiugire tondũ ndikĩrĩ mũhenga rĩ kĩarĩki kĩmwe kĩragwo kĩararĩirie ndutura karimũ rĩu we warita wetereire kĩarĩki kĩmwe kĩrĩcarĩka rĩ aiya ũkũrarĩra mahũthĩre hakiri ici makombithie nginya thirikari mbeca magĩkĩhota hakiri ta rĩu economics ĩno ĩragia Kenya Kwanza rĩ na kũrĩa university kwĩna ma professor ma economics marathomithia andũ magatuĩka PhD economics rĩ kakĩrĩ ũthiũ rĩ ndũthiĩ wandĩke paper ituĩke practical tuĩke practical nĩgetha rĩrĩ andũ aya tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna anja ciothe cia bũrũri gũtirĩ mũndũ ũmwe wĩna anja ciothe cia bũrũri andũ nĩ gũteithania mateithania ndũĩ ona he hĩndĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ ndũĩ ona ithuĩ nĩ kũheo tũheagwo ihinda nĩ poli twarie ti atĩ nĩ ithuogĩ mũno gũkũ gĩkũyũ-inĩ idea cia mũndũ ũmwe citingĩtuĩka nĩ ciarĩra kĩrĩa gĩatũmire wone nginya katiba-inĩ tũkiuga gwĩkagwo public participation nĩgetha wona mwathi mwĩcirie ũhoro wa watho harĩa nĩwe no mwĩcirie na mwĩcirĩrie ũmwe mwatũrehere na ithuĩ rĩ tũkawona na mwena witũ ũrĩa kũrĩa macinani kũhana rĩu ithuĩ tũkamwĩra atĩrĩ wona mwarehe magoti maya na marĩa rĩ ta ũrĩa tũrakwĩraga gũkũ ũhoro wa mĩgũnda Kiambu na Kajiado kwĩragwo atĩ freehold nĩ kũrĩhĩrwo land rates mũndũ ũrĩa wekĩrire watho we awonire na mwena wake onaga revenue na ndũngĩmenya mũndũ ũcio hihi nĩkĩonete tondũ ndagĩtũtarĩirie no ndokire gũtũria ithuĩ angĩokire kũrĩa macinani nĩ angĩerirwo nĩ guka na cũcũ atĩrĩrĩ aca mũgũnda wa freehold ũyũ rĩ ithuĩ tũũnyitĩte tondũ nĩguo twarũagĩra harĩa kabere no na public participation kĩrĩa ĩrateithia atĩ mũndũ ũyũ wĩ thutha ũyũ ũrathwo nĩ watho nĩguo wĩyathi ũrĩa twarũagĩra rĩu ndũgatũtue kombo macokanĩrie merane moime na anja handũ ha gũkana coka kũgia andũ 10 years later 7 years later no anyita andũ mathikanĩrĩrie na tũtũraga tuga ũguo bũrũri ũyũ ti wa mũndũ ũmwe nĩ witũ ithuothe koguo no mũhanga twarie na ngwĩra twaga kwaria ithuĩ rĩrĩa tũkanyitwo macatirĩ tũkarĩrĩrio nũ kabatha ici tũrahota gwĩka kuga na arĩa marerwo rĩ magĩe mbugu ĩyo magĩe matũ nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiraria nĩ kũrigwo tũraria nĩ kũhihinywo nĩ kĩratũ mũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte kĩratũ eragwo nĩwe ũĩ harĩa kĩramũhihinya ndũkamũtuĩre nĩ aramenya nĩ kĩĩ wona mũndũ agĩthuũka rĩ ũmenye he handũ ahihinye mũno kwanza kĩratũ kĩa mbere akĩrĩ mũhagi kũrĩa ona nĩ ũkorwo ũĩ namba arĩa me wathani-inĩ wega matirĩ marĩo nĩ kĩratũ kwĩ andũ metuaga atĩ matiramenya ta rĩu nũ ũtaramenya cost of living ĩ igũrũ thitima niĩ nĩcio iramakia thitima igũrũ maguta me igũrũ irio ci igũrũ school fees nĩ weyo itakĩrĩ yahora na nĩ irahora ndĩrakwĩrire school fees rĩ yongereirwo na more than 15% in 1 year koguo kũrĩ andũ mongereirwo maita maya ĩyo nĩ 30% school fees ĩika kũrĩa thukuru rĩ ũhoro wa irio ũmenye no wongereirwo niĩ nĩ nyonete adjustments icio tondũ ona niĩ ndĩkĩrĩ o mũciari maũndũ macio ndĩrona tarĩ mabunge gũtagĩkĩra tũcoke karathika namba ĩmwe na nĩgetha tũthiĩ na ndeto icio no mbere ya tũthiĩte no wega ngũririkanie ndĩ na mbeca mbia iria ũkorwo gĩkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171 akaunti-inĩ mwandĩkĩte mwakei 29 ũtuĩke mũhotani wa 1,100 kana bonus ya 10,000 nĩ paybill ya 137171 akaunti-inĩ mwandĩkĩte mwakei wĩkĩre 29 na ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra kĩmathĩga kĩa 1,100 kana 10,000 cia bonus tũcoke thutha ikinya rĩmwe nginya karatathi ka namba ĩmwe atĩ MPs nĩ maroneka signal new battle on housing levy nĩ hĩndĩ maragĩcoka kuma kũrĩa recess na tũgĩthiĩ karatathi ka namba 8 nĩ gatarĩirie makĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa tũragĩtanya makorwo makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ na tũrakĩrwo
members of parliament kuma mĩena yerĩ ya kĩũteti nĩ marehariria gũkorwo magĩthiĩ gũtitimũra na kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩ tondũ wa kĩndũ kĩretwo housing levy kana magoti maya ma nyũmba. Na tũrakĩrwo thirikari nĩ ĩrokire na bill ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthondekwo kũrĩa mbunge kana ĩkoretwo na kũrĩa nginya na public participation nĩguo gwetha framework ya ũrĩa mũtaratara wa nyũmba cia raia ũkorwo ũgĩtwarithio na mbere thutha wa igoti nene gũkorwo ĩkiuga mũtaratara nĩ unconstitutional no ĩkĩmahe kanya ga gũthondeka. Rĩu nĩ housing levy ĩno rĩ ndĩmĩonaga ũũ nĩ ĩtigana nayo nĩ discriminative nĩ ũndũ wa rĩrĩ ĩrarutwo tu nĩ mũndũ ũrĩa mwandĩke na andũ acio makoragwo me kĩndũ 2.9 hau ũguo 2.8 million out of andũ arĩa othe agima magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩha magoti na Kenya ũmenye gũtirĩ mũndũ ũtarĩhaga igoti nginya karĩa gatarĩ gaciarĩ tondũ ũkĩgũra kĩndũ harĩa nduka nĩ ũrarĩha ũkĩrĩha tigiti ũrarĩha ũkĩrĩha transport nĩ ũrarĩha tondũ magoti ma maguta makĩrĩ hau VAT ndĩkĩrĩ hau na maũndũ maya mangĩ tondũ gũtirĩ mũndũ gũkũ ũtararĩha. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩekirwo na nĩguo twerĩirwo rĩ korwo no ũririkane tũkĩheo ũhoro wa the plan rĩ twerirwo nyũmba ici ta ũrĩa Kibaki akaga nĩguo igwakwo cigwakwo na mbeca cia mũingĩ iria tũrĩhĩte magoti already nĩ ndogote na cirogotetwo kuma kwĩ kila mũndũ nĩgetha itige gũtuĩka discriminative tondũ rĩu gũtuĩkĩte atĩrĩ andũ arĩa maratwakĩra nyũmba thĩinĩ wa bũrũri no arĩa tu me payroll-inĩ no arĩa tu mena mũcara gacunjĩ kanini mũno ka andũ matikinyĩte mirioni 3 honestly acio tu nĩo maraka nyũmba ici koguo ciagĩrĩirwo nĩ gwakwo ũrĩa Kibaki akaga nyũmba tondũ nĩ akire rĩ na ũrĩa Uhuru arakaga nyũmba tondũ nĩ akire rĩ ciakwo ũguo from the consolidated fund nĩ itige gũtwarwo kũrĩ andũ niĩ ona korwo ndĩ jaji ngĩmera this one is discriminative in that sense ya gũkorwo ĩ discriminative rĩ nĩ unconstitutional tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrehe watho ũrahũra andũ amwe ũkagĩrĩra arĩa angĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrehe watho igana-inĩ ũguo housing levy gũtirĩ hĩndĩ tũkame support nĩ twarwo nĩ oyũ nyũmba nĩ ciakwo kuma consolidated fund no andũ arĩa andĩke mena mathĩna kengwĩre no menye NSSF nĩ rongereirwo NHIF nayo nĩrongereirwo ĩretwo SHIF 3% na 2.75 ya SHIF ĩno ya health ũngĩcoka wongererwo kaũndũ kangĩ no ririkane arĩa me harĩa igũrũ andũ arĩa me na nuthu mirioni kwambata mũcara mararĩha 32.5 ya mũcara wao pay as you earn ĩhanaga tarĩ pay as you eat na arĩa me 800 kwambata 35%. Ũguo mũndũ ũcio already nĩ wamũtunya gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa mbeca ucoke umuongere tũtũ tũngĩ nĩ macoka kũrĩa make na mbeca iria tũrutĩte already matige gũtinda makidiscriminate andũ na senate ndĩragĩcokererio nayo ũmũthĩ ĩracoka ũmũthĩ na kũrĩ na maũndũ marĩa yatigire pending ũhoro wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna ya county nĩ ũmwe wa marĩa marehete kĩenje mũtĩ nĩ tondũ thirikari nene nĩ ĩragucania county ĩrenda 450 billion si equitable share no national treasury ĩrauga atĩrĩrĩ asa no tũhotire 391 koguo ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marehete kĩenji mũtĩ na magũkorwo magĩkĩmũrĩkwo nĩ Senate. Ngwĩre maũndũ merĩ nyonaga thĩinĩ wa division of revenue namba ĩmwe formula ĩyo nĩ yagĩrĩirwo ĩcenjio nĩgetha yũke ũhoro wa one man one shilling weight tondũ ĩkorwo it's a weighted formula weight ya population weight ya area weight ya angorwo nĩ kũndũ kũrĩa gũtathiĩte na mbere gũkũ twĩtaga tarĩu angorwo nĩ asal areas ĩgekĩrwo na weights no population rĩ ndĩkĩrĩtwo weight nene ũrĩa yagĩrĩire nĩgetha tarĩu angorwo nĩ gwitũ Kiambu kana gũkũ Nairobi na nĩ tũĩ population data ĩyo twĩnayo kũrĩa Kakamega kũrĩa Naikuru data ya population twĩnayo tondũ services ici ciratwarĩrwo andũ nĩguo andũ aya nĩ magĩtarwo o enyewe
na census ya tukiri nayo results koguo twina data njiganu o ta uria tugaga constituencies cia gwitu Kiambu ciongererwo na constituency kenda ri ni undu wa population ri kuria cikumanie ndirenda kumenya bata ni ithuĩ twike ate twikirirwo na haha formula eno ri irorwo kiu ni kindu kia mbere tondu ungienda kuiganania andu no muhaka umatare mari andu ati mundu uria wina andu aingi aneo mbeca nyingi ni undu wa uingi wa andu acio tondu tungituika tukuria kamutu kamwe ka ngima twi nawe ithue riri twahota kwihuniriria muno gukira family iho ina andu 10 andu acio ni mekurarira mari ona mutu uriku mutu ucio umwe mau na mathabu mahuthu na ndimenyaga niki senators Karungo wa Thang'wa matarona uguo kwanza Karungo wa Thang'wa wagiru ni gukorwo gitera Kiambu muno tondu kuu nikuo tukuhete wira wa guturugamirira ithu tutiakuheire utetere Kakamega twakuheire utetere Kiambu reke ithuĩ guku tutetagire Kakamega no we uthuritwo utetere Kiambu koguo utuhe constituency kenda ucoke formula weight ya population ri umeambatie no negene kuu piu nginya yambate nigetha tunengerwo mbeca nyingaingi kaundu ga keri karia nyonaga na uhoro uyu wa senate ri na division of revenue ri governors maugaga atiriri kwi maundu inyue national government mwiritwo mutunengere transfer of functions tondu mwatunengera ri mugutunenginya mbeca iria cigie function iriku icio tondu yo niyo devolution ni kuga atiriri maundu matigage guikara kuria national government mathie kwi Wanjiku na riu yagitwikire wagio ni gukigio ni magoti maya maundu mamukore haria mashinani sawa uguo governor me right kuga ni tunengerwo 450 billion tondu maracitara na devolved functions no ru nake treasury ri ndarenda ate ndarenda uguo tondu ni arenda kuritain some power na guku iguru nanga mundu uria waragia uhoro wa devolution wega ri no Raila nitamenyaga ni amenyete atiriri ungitwara service haria he Wanjiku ri Wanjiku ni eguteithika na nikio karabati ka haria Kerwa secondary kana ka haria Nduma primary kana kuria kwa nyumukuru wana gathanga ni kuri primary ta uguo kana ona haria ciraini ni secondary kagekirwo ni county through MCA na county government nema otherwise gatingia kionekire tondu MCA niyo kukuhiriria haria na andu ndamerire mathurage MCA muthomu MCA ukohota kurora budget ici mundu ungihota kurora na 450 billion ino amenye ni kuga ati iramini ati kuri ward yakwa niki tungika tuteithia andu akwa guku ward-ini no riu andu mathia magathura andu marahitukia biro ingi nginya nayo kama kayagerire ku aya neka tuinekererie tondu riona rio ritietagirira muthamaki na ndagika ta 5 na mbere ya tuinekererie no yaguririkanire na mbeca na ngicoka thiini wa kana non season ya gukana 300 na 1,100 kutukira pay bill ya 137171 account ni mwarekende mwakei ikira 99 peke yake ukorwo wina kanya gakwihotana kimatika kia 300 kana bonus ya 10,000 ni pay bill ya 137171 arekande mwakei 99 wihotanira 300 kana bonus ya 10,000 aya na nitukinikiri thariri na mathaa makwa mandegeretie muno ndona karatathi kana by 15 agorogie steel import ni irakorirwe gikuruka the by 66 billion on new levy na kwaga hinya kwa ciringi ti kwaga bata ni kwaga hinya ni kwa niguo ni yagite hinya kindu kiria kihani riri ono na data eno niyo ndirankwira atiriri twagiriwe ni kuhuthira tumenye kana ni turathi na mbere kana tuguthaga makinya matatu mbere tukagutha matano thutha andu ni go mashiftaga priorities agikorwo Nduma wake umuthi no uhote gwaka rucio ri uga shift priority ukauga atiriri kenjeterere ndore kana ni gukigwagwa tondu tha ici ku import kindu ni goro muno kindu giothe kiraima na nja ni goro muno kina goro tondu ndora ndikire 160 kindu uguo ri agikorwo we uramenyerete ku import ye 107 kana 110 ri nona hena ciringi 50 iguru wa each dollar icio ni mbeca nyingi muno so ino ni slow down irakuonia economic slow down na tungithio riu tuthiete ri tunine mwaka uyu twina dollar iguru uguo ri ukuona maundu magi slow down na mundu we tuthuge ni araugire ni mekwambia kumithairira magite guthairira uria mbere nike tutura tumeraga uguo mauga ni manipulation
Yoga ni manipulation. No muhaka umiteithiririe ndakwirire ona ebatara kuheo subsidy ni heo tondu gutire ungikorwo kengwire disaster igukaga ate ciringi iguru I mean dollar iguru maguta definitely magathi iguru na gas na indo iria ciothe citwaranaga na maguta macio niguo irio cia kuma na njari cigathi iguru materials cia kuma na njari cigathi iguru labor market negathi iguru thitima igathi iguru niki uka manufacture gutire rotuthia thugira na nja riu ona twerana ati ihe economy gukura na 5% ire irakura mwena uriku no ga sector imwe tondu anyway ukirora economy uri irakura ri uroraga sector ciothe tondu ni tukirora agriculture tukarora IT tukarora maundu macio mothe tukarora tourism riu no ukore kwa IT ri ni kuo kurakura ni undu wa local applications a TikTok ona ndekorire kuo by the way kijana wa mwalimu TikTok riu ri ici nicio ringi irambatira no sector ingire ta riu hindi ya twagire na covid ri he undu gwekire maabici makihingwo mikawa ikihingwo mawira ginya transport ikihingwo nuri kana hindi twahingagirwo na migiko ndungiakirire haria blue post ugithi kwanyu ithu tutiakiraga haria Chungamari haria Rironi nigetha wambate Limuru na Limuru ona nikuo tugithia niyo kambe itu ndungiakirire hindi no kwahingwo ri he kindu kia blue mire muno ikindu gikineneha muno gitagwo home internet andu makianjiriria ginya wifi ikiingira ngari neni riu wifi cikigia nyumba nigetha andu marutire wira ki marutire wira nyumba riu nona he mwena omwe wakura no miene ingi ne kate ne acoka na ni wega tuigananie uguo uguo na ni wega tuigananie guothe koguo no muhaka production tari ya steel ri ungiona tutina import nyingi ri gap iyo iho tondu hena gap ya demand ri turagirirwo ni gu produce guku no riu tutingihota gu produce thitima iguru uguo sure ni maturore miena yothe riu no muhaka ugerie gwika ta ku balance industry tutigakurie mwena omwe turiganirwo ndu yo na mwana ngigikura maguru na ndarakura mutwe kona hena gathina kwina gathina there is a problem mwana agirirwo ni gukure wothe akure wothe wega atuni thini wa Daily Nation na nigetha tuinikiririe karati ka mbere karari horo gi tribute ya Kenya magithina mbere na kunengera na ndumiriri cia macaka kuri family ya Jabe no gitoke Kiptumi no tokoro tukiaria horo wayo neria ni irafujite ginya record ugithi atwa story yakwe ciothe kuma karatathi kana baigire karatathi kana baithatu nirona horo igi ginya family ya Kiptum uria ina kiha kinene na kwiranira horo giciraniro iria areranire ona ni arabangite gwaka kanitha ni arugite ne gwakira aciari ake kanitha na makagura ginya mugunda ni ndeto yake hamuno makiria na tondu tori ndeto yo kinya na mwalimu ngwenda tumurike karatathi kana baithano ni tondu president ni aracoka gicigo kia Mount Kenya ni aracoka kuria Murang'a na Nyeri na Kiambu county kwambiria muthenya wa rucio na muthenya wa Thursday na atarumu makiuga haha baro igatiriri it is a key region ile ya play party na muno makiria thini wa 2022 election na ginya 2027 ni araikia maitho akona ti kundu kungiurirwo muno no riu amenyeti kwega na ngoro aroka ngari iguru kana ni wira ndu oka ngari iguru ri aratuteithia ni oke wira ni athi agoro ni wira kuruta aria ni ku address issues ya domestic and irrigation water blocked roads and establishment of Kenya Medical Training College campus riu icio ni promises kana ni wira tondu ni kuri kwirirwo na kwirirwo tikunengerwo tariu no tivara tondu hatikiri stage tondu bara ndiri yari kabara iyo ikindu 40% bara iyo tiga bridge ira haria kamandurari ago ni uramionari kwi foot bridge ingi gutire andu makuite tondu muraking'eng'ana na ngari nona andu marakunuka tumianya-ini tutu twatigitwe twa maho ginya nduthi cigara tumianya-ini tu no menya ndoge ona thitama menyaga njegu kurura mwena uyu kana mwena ona mudara na guku na ngari uyu mumite ha ucoke umenye kuri andu magera wrong side ni undu wa te farati ndeku na andu acio magera wrong side manoraga andu aingi muno faro iriku oyo no iturite iheanagirwo ciiriro niguka ikaronchwo ringi riu ona kuria kurathio ri gukora okay no thirikari imwe ni makironchie tondu ona githe matiakiri okuo Jubilee yari ya no githe to makiri ku anyway ni mutitu mweru no the manka is the same no iria no iria riu agoro uka iguru wa ngari ni tutire hamwe aca ketuone uria agoka gwika kuma rucio no kendo Murang'a na Nyeri
na Kiambu na wona ukamwire ima tiga ikuheo kanyamu kanini magana matatu ria miaka 5 ana muthenya umwe thaici muno ahune matatu magana 5 no uri miaka 5 magana matatu muthenya umwe tondu tukire ingiri umenye ni kwinyerekia andu aya ni tumere ima no tondu ni tuthiaga matura ri ringi andu mona atari o ha screen-ini tugukoragwo ni tuthiaga matura na tugacemania na andu riu waigua kwina harambe ya medical ugagithie waigua kwina uthoni wa mundu hiki wa mundu no turonana twaria koguo ni turamenya uria andu marauga kundu kuriku na andu angikorwo ithuĩ ni muratwira uria muratwira ri ona aya moka ni watongoria ri ni merwo ma aya kijana mwalimu reke twinikirire tondu mathaa maitu riona ni mehika muno na ni thengio tondu ni twaheo ihinda riu tugire ciuruta ni ngai njega riu mundu akirime nigetha turime gukumia na tuhande ni ndironire tumigunda twi sawa twi chonjo kabisa irio cikuonekana uguo na ndui thirikari yaremwo ni gutuguithiria cost of living riu ni kwiguithiria kiainya tugathi mbebe icio tugetheire tugatwara haria gathiini ukagutha gakima kahurura karia kamata wega arafu maisha magathoga tutikagie na depression nyingi andu by the suicide rates ni nyingi urona nginya andu mautangiciria andu anene ma commit suicide I think he mundu tureranire handu atiriri huranagira ithimu my friend wona mundu ni akira muno ri murie atiriri wa matha kwathi atia tuhuranire gathimu ndukore mundu na thuti ici atire mathina ona yo ndakiko moiga atiriri hurira gathimu utuko we maguru kona malegs andu ni mahuranire gathimu thank you asante sana okay tumana kijana mwalimu thini wa studio cito rucini rwa umuthi thini wa ikireka ria njoke muhungairo andira twambe twikirie nigetha na keno ni ambe yoerere mwaru no kana gukune ciringi 300 kwitukira mpesa paybill number ya 137171 atikade mwakei mirongo arikenda na kenda niguo bihotanire 300 igana rimwe kana